Ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩroneka kwĩyenjera o gwakĩa gwatuka gatagatĩ ka MCAs a kaunti ĩno na gavana Anne Mũmbi Waigũrũ. Na thutha wa igeria rĩa MCAs aya rĩa kũhagũra Waigũrũ kũringa ihiga rĩu marĩ na mũbango ũngĩ kũngania thaĩri cia gũikia ihoya kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta abunje mbunge ya kaunti ĩyo. Ũguo rĩu athiĩte ona mbere na kũmia kĩongo. Ũrĩa tũgwĩka next nĩ signature tũrongania na tũmemberio gũciongania. Tũraugire tiribũ ĩno nĩ kuba makanga kuba ndereba ithuothe tũinũke onake ona ithuĩ. Kaĩ ũtetha barabara tũtingĩona gwa gũthiĩra rori nĩ twagũre cibara twekĩra mbia cia maguta ona tũmenya kũrĩa ithiaga gũcoka gũthũkia mũno wĩkĩre mirioni mĩrongo ĩtandatũ atĩ nĩ cia wakiri. Kari tũraĩka atĩa mbunge ona ici ona thirikari no ĩbunjwo andũ makĩinũke. Kũngĩgakinya atĩ president nĩ akaigua ihoya rĩrĩ na gũbunja mbunge ya Kirinyaga, MCAs othe nĩ kũrwo makorwo nĩ iturwa ciao o ũndũ ũmwe na gavana na mainũke na ithurano ingĩ iharĩrio cia gũcagũra atongoria angĩ erũ. Atĩ nĩ mĩtenderũ na yatendera gũtirĩ mwena ĩroraga kana ĩkauga ũyũ nĩ mwega kana ũyũ ti mwega. Ithuĩ ta mbunge ya Kirinyaga mũgambo ũrĩa tũraheana nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ciaigana nĩ ciaigana. Reke tũcoke kwĩ Wanjikũ wa Kirinyaga tũmũrie atĩrĩrĩ, nũ ũrenda ainũke na nũ ũrenda acoke obici. President nĩ agatĩĩa Wanjikũ 100,000 arĩa makauga rĩngĩ Kirinyaga nĩ ĩbunjwo matikũrutania rĩngĩ wĩra na kĩndũ gĩgwĩtwo Wanjikũ reke ũrĩa gũkwenda kũthiĩ nĩ kũthiĩ. Gĩcunjĩ kĩa 192 gĩa gatiba ya bũrũri nĩ gĩtĩkĩrĩtie kaunti ĩbunjwo angĩkorwo kũrĩ na haro cia gĩthĩinĩ gatagatĩ ga atongoria, ona gũtuĩka no mũhaka kamĩtĩ ya mwanya ĩmũrĩke itũmi iria iheanĩtwo cia gũbunjwo gwa kaunti. Na ningĩ gĩcunjĩ oro gĩkĩ no kiugĩte Senate no ĩingĩrĩre gatagatĩ na ĩrũgamie mĩhang'o ya gũbunja kaunti. Tũrĩcemanagĩria bara no tũtigũtũra batũkuĩte ũguo tũkuaga no bũthũ na kĩnyarari kĩngĩ kĩu akoretwo enakĩo. Imwe cia kaunti iria cienekora gĩterenge-inĩ gĩa kũgũmĩrwo nĩ thĩna ta ũyũ ũrĩa ũkirie kũgũmĩra kaunti ya Kirinyaga nĩ hamwe na kaunti ya Makueni na kaunti ya Taita Taveta, ona gũtuĩka ihoya ta rĩrĩ rĩtirĩ rĩahĩtũka kuma rĩrĩa thirikari cia kaunti ciombirwo. We cannot be held at ransom by a non-performing person. Makĩaria na andĩki a mohoro, MCAs aya maugĩte nĩ manogetio nĩ ũtongoria wa Waigũrũ na gũtirĩ hĩndĩ mekũmũreka thiĩ na mbere gũikarĩra gĩturwa kĩu. Mbeca ici iria twĩhetwo nĩ thirikari rĩ ikehokerwo mũndũ ũmwe nĩ kuga ndabatiĩ kũrio kĩũria tondũ cianeo gavana rĩ ona ithuĩ we have a say. MCA wa wodi ya Mũtira Kĩnyua wa Wangũi na ũrĩa watemanĩtie mũtaratara wa kũhagũrwo kwa Waigũrũ akiuga matiragũagũa kuona ũthũ ũrĩa ũkoretwo ho gatagatĩ kao na gavana ndũngĩthira na ũguo hatirĩ na wĩki o tiga kweheranio na njĩra ya gũbunjwo kwa mbunge na atongoria angĩ mathurwo a gũtungatĩra mũingĩ. Ni ndĩ tayarĩ kũrĩa mũcara karĩa kũrĩa mbia cia Wanjikũ wa Kĩrĩnyaga gũte wĩra ndĩraruta na obo ngĩigua ũru mũno na ngona gũtiagĩrĩire mũmbi wa Kamotho akorwo akĩrĩa mbia cia Kĩrĩnyaga na gũtirĩ maendeleo maroneka. Ndũgamano ĩno rĩu ĩkĩoneka kũhutia nginyagia Wanjikũ wa kaunti ĩno na mũno makĩria guoka nĩ maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere.